Thukuru nyingi gwakanĩrĩrwo hamwe Gatũndũ ya rũgongo nĩ thĩna ũcũngĩrĩirie thukuru imwe kwaga ciana mũhiano arĩ thukuru ya secondary ya Mbĩcĩ ĩrĩa ĩrĩkanĩte ĩrĩ na ciana 24 rĩu aciari makĩũrio metĩkĩre gũcituranĩra na thukuru iria cirĩ hakuhĩ nao nĩguo kũnyihia ngarama ya gũtwarithia na mbere thukuru ũcio. Aciari metĩkĩre mũno Gatũndũ North thukuru iria itakinyĩtie ciana 100 matukanie ciana thĩinĩ wa thukuru icio cia hakuhĩ tondũ nĩ marona mbia nini mũno cia bursary na makona mbia nini cia capitation. Ũguo mũciari nĩ ũrekĩrĩrwo mũrigo mũnene wa kwandĩka mwarimũ na kũrani thukuru ĩyo nĩ ũndũ wa gũkorwo na ciana nini. Nĩ tuma na thukuru ta Mbĩcĩ ĩna ciana 24, ũguo nĩ kuonania kĩrathi kĩmwe kĩna ciana 6. Twĩna thukuru ta Mĩtero, twĩna Mũkũrwe, ciana ici itikinyĩte ciana 100 na nĩ hathara nene mũno kwĩ mũciari tondũ thirikari ya gũtũma mbeca na mage bursary nĩ mũciari gũcoka erorete mbia icio. Mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo Njoroge Kũrũria nĩwe wikĩtie rĩtana rĩrĩ hĩndĩ ya kũheana ceki cia bursary cia mirioni 60 akĩũria aciari mathiĩ na mbere na gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũnyitĩrĩra gĩthomo. Andũ aciari nĩ marekaga ciana ciao cithiĩ igatwarithie nduthi hwaĩ-inĩ na magekarega gwĩka homework, magathiĩ angĩ nĩ matĩraga thukuru mathiĩ makaremie. Njũria aciari arĩa matigarĩte manyitĩrĩre ciana na mamonie gũthoma tondũ gĩthomo nĩkĩo gĩgũteithia ciana citũ. Atongoria rũciũ, mandagĩtarĩ ma rũciũ, MP wa rũciũ me thĩinĩ wa mathukuru mau tũrona. Aciari arĩa mamũkĩrĩte ceki icio makiuga nĩ cikũmahũthĩria mũrigo handũ hanene rĩrĩ mathiĩte na mbere na kũhatĩkwo nĩ ngarama nene ya ũtũũro. Ihinda gaka nĩ tuge maica nĩ makoretwo me maritũ mũno tondũ tũtihotete gũkorwo tũkĩrĩhĩra ciana thukuru, no nĩ tũrakena kahinda gaka tondũ ciana citũ nĩ igũthoma tondũ nĩ tuona bursary na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthomithia ciana nĩ tondũ wa mũhecimiwa witũ. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte nĩ maiganĩire na ũrĩa kĩgĩna kĩu kĩheanĩtwo na waragania amu gũtirĩ mũciari waikĩtie ihoya gĩtanakinyĩra. Nĩ mheshimiwa witũ Elijah Njoroge Kũrũria tondũ nĩ akoretwo akĩrora ciana citũ na bursary wega mũno. Mostly andũ ya tũroraga ciana cia arĩa aciari mathire mbere tarĩu niĩ ndĩ ũmwe ũrĩa tũroraga ciana nĩ akoretwo akĩrora wega. Aciari nĩ akenu mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa mũhecimiwa witũ nĩ atũteithĩtie mũno mwena wa gĩthomo na bursary ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twaheo na njĩra ya waragania. Namba nini ya arutwo mathukuru-inĩ mamwe ma Gatũndũ ya rũgongo rĩu nĩ orotetwo ta gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte mathukuru macio mathiĩ na mbere na kũgũmĩrwo nĩ moritũ ma kĩmbeca. Ribota Inooro TV kuma Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.